Siku ya Jumatatu tuko na mkutano weta Raila, Kalonzo na Mudavadi. Yale tutasungumuza tutawaambia. Igeria rĩa kunina utiganu uria ukoretwo ho ngwataniro-ini ya NASA. Atongoria a ciama iria ciumbite ngwataniro eno mothe nimagiire na giikaro kia mwanya itanya inene ari mehariria mauria makehitithia mutongoria wa ngwataniro no Raila Odinga na munini wake Kalonzo Musyoka. No na kuri uguo andiki a mohoro matinda magithana na atongoria makienda kumenya uria mucemanio uyu uhaririirio. No na kuri uguo kurerikana ati atongoria nimaiguthaniria uria makunina ndũgamano igie kamiti cia bunge iria ikoretwo ikirehe kienji muti, ukirikana ati kiama kia ODM nikigwatirie utongoria wa kamiti ici na guikia ciama iria ingĩ nja. Kurerikana ati NASA niiguithanirie kwandikira speaker wa bunge Justin Muturi marua makienda mogaruruku mekwo kamiti-ini icio na kuringiriria kuharagana kwa ngwataniro eno. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria nimagiire na mũrugamo ũmwe Raila na Kalonzo makehitithio tarĩki 30 mweri ũyũ ta ũrĩa mabangĩte. Ica ikuhĩ umwe wa anyiti mbaru a gĩkundi kĩa ũregani kĩa NRM Miguna nĩarahithũrĩtie ati Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula nĩmaratabanirie mĩcemanio ya ũtukũ na atongoria a kiama kĩa Jubilee. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.